Amemba kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate matindĩte kaunti-inĩ ya Murang'a gũthũrima wagĩrĩru wa imwe cia thibitari cia mũingĩ ta Murang'a maragwa na Murang'a level 5. Na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũthũrime thibitari cia Murang'a na mũno makĩria thibitari ĩno ya Murang'a level 5, thibitari ya Murang'a na thibitari ya kũndũ gũgwĩtwo Maragwa. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Amemba aya morĩtie thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩra thirikari cia kaunti, na Jackson Madago nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. The first thing that we have done, of course, as a Senate is to implore national government to deploy additional conditional resources to counties to support the program of universal healthcare. And universal healthcare primarily will concentrate on the preventive and promotive healthcare as opposed to curative. Manyitĩtwo ũgeni nĩ seneta wa Murang'a Njũnyũtũ ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno, makiuga maũndũ marĩa monete matakinyanĩirie thibitarĩ-inĩ ici nĩ mekwandĩkĩra thirikari ya kaunti mahingie. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ kwĩna indo ciĩtagwo reagents kana indo iria ihũthĩragwo kũrĩa laboratory, andũ aitũ maigaga laboratory. Nĩ ũndũ wa mũndũ akĩenda gũthimĩrwo icio nacio ciĩno kunderu nĩ ikwenda irehwo nĩgetha mũndũ oka gũkũ agoka agathimĩrwo indo ciothe na agathondekerwo gũkũ. Mamwe ma maũndũ marĩa monete thibitarĩ-inĩ nĩ ũnyihu wa arigitani, kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti kwandĩka arigitani aingĩ nĩguo motungata magacĩre. We have noted a few things. We are definitely going to do a report and recommend to the county the areas we think they need to do improvement, areas where we think they need to add additional resources so that services can improve and wananchi can enjoy good services from Murang'a sub-county hospital. Na tutaangalia viwango vya afya katika kaunti hii. Na andũ aitũ marĩrio wega magĩthondekwo, ngwĩciria thibitarĩ ĩno nĩ gũkĩra na andũ nĩ mekũmĩhoka. Icera rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.